thitima ni ikiorire ciorire no nego nete kwati kama kundu kumani ciambiria gucoka kundu ciambiria gucoka iracoka kuri kundu jiguire kwambiria ni ciacoka kundu kumwe na Kenya Power makiuga ihinda itari kuraya ri magire thina uma ki kindu mandikire hau mauga ati anga ni fault ya andu kuma na fault ite tutaletia hana tugerana atiriri kaje ni ratwikite itwendagirie thitima ni turigite atirira na ngona ari wega na gacoka ngona atiriri no wega na thirikari na we consider riri kuguithia magoti ma indo ta solar powers solar panels na indo iria ihuthikaga kugutega riua utheri ucio wa kiria nigetha riri gwaginya ni domestic consumption ya electricity ri icoke thi industry ri ni mahuthire mazinga kaburu damu cietha kwanja the seven fox mahuthire icio industry na icoke horo wa Kengen wona yathondeke kanengera kiria ri ikanengera Kenya Power ED ri horo cio weherio nwanyita Kengen ri ye twenderie direct ona nega gukira Kenya Power matwenderie direct na cio solar ri solar panels ri igwe nigetha ugakoragwo wiri kwina riri nundu effectiveness ya service delivery ona riri ona nona nginya ona kiria nona nginya guciarithia kana production thini wa factories igucoka thi tondu tugukorwo na nui the beauty ya kiria ya thitima Mudia modo agwera ati ndina kilo 4 ciakwa njigite nyumba. Sasa. Tutegemeagira kira umaraini-ini. Udia modo agwera ati kira umaraini-ini. Ati toka ngutware na haha thutha hakwa. Wona haria njigaga wona kamwaki goka nie ndikaikagia na hau. Wona haria njigite kiria. Mwaki wa Kenya Power. Mwaki wa Kenya Power. Utie kero ta kiu. Aza. Nĩkĩwonaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩgĩa goro tondũ rĩu rĩ we mwaki ũrahũthĩra rĩ nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ Bidco nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ kambuni ta maya tũrarutĩra wĩra na kũrĩa kũngĩ tũngĩrwo mangĩgũithia ũhoro wa solar rĩ solar panels rĩ tũigĩrĩre o mũndũ tarũ harĩa haku ngũrĩa ũcigĩrĩire kũrĩa igũrũ rĩ solar panels kaĩ ũtheri wa kũrĩa mwaki wa Bidco wangĩoneka na kũrĩa kũngĩ makorwo na matirahũthĩra ma generator thĩrĩ nguona na mwaki ũcoke thĩ tondũ nayo consumption ĩ igũrũ na consumption ya thĩ igũrũ rĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩĩrangira nginya demand nĩkĩo raigua indo icio iragwa icio tarũ icio iragwa na no ko by the way nĩ nyamũ ciĩtagwo rĩ ũgakora mwaki ũgerire harĩa ũtekwagwo nĩ kũgera tondũ rĩu ũrathiĩ handũ hangĩ koguo korwo no metĩkĩre rĩ tondũ rĩu rĩ tarũ let me tell you nĩwona kanyũmba ta karĩa gaku gwĩkĩrĩrwo solar panel ikũruta wĩra wega tũrie mũndũ wĩtagwo Rũtino agwĩkĩre wega gagakagia wega matandatũ rĩ matigĩtigara tondu wira kwatiriri no kono matawa matheri ri meri no maigane no wekira kindu gitagwo heat utahita na firiji one riu hau no hambataga kidogo matandatu na tariu kundiria gwitu uigua utagare haitu nditimani ciuraga ri na ciora oria wega ri wiragwo ni overload ni overload ya atakatara somo kara gekirirwo kuu ri gekirirwo gutari andu aingi na riu ni tuyurite estate ni murathi muingi ni twathi tuingi na tungioka mbucia sora cigwe ri na atiri wina ngiri ona nicicio ke ngiri 100 rimwe ona kaona ngiri 100 rimwe mugakorwo atiri ukota nginya gwithamba nayo mbuci waku ni wekira wetha imagine ugithamba na ngiria akirita gucokio gicagi uria mamu anjo kuigagira mai njaga coka kuruta ngua uike kiraini gia cuma ugithamba na kiria na zora na ne mwethambaga na ugakorwo sawa ona ta uguo tu mayo macio wethambaga na mori yo brother agithambaga na mo bado tondu ni mahiũ na riũa nĩ gũikũrũkanĩra ikũrũka o macio mukarutwo nguo inyuerĩ ukamba ũgathambio nĩ mamu wanyu acoka ningĩ gathambio na your brother ona maĩ macio it's the same tondu mahiũagio nĩkĩ nĩ solar no hakorwo hehegega no rĩu rĩ kũndũ kũingĩ nĩ thirikari ici nĩ iregaga gũtũrora tũgatũrorera maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ rĩu ta hau hangĩkorwo hehega mũno we are talking about solar ta rĩu gwaku ũthingia kĩrĩa bacon itingĩathũka kana na itumbĩ rĩrĩa gũtherũkio titũrũ tũraga icio bacon mũthuri andũ kinyanĩtie no ũyũ maigagĩrwo nginya itumbĩ rĩa gũtherũkio firiji itumbĩ no rĩkĩoneke ũkĩra kĩraigwo firiji no iria rĩa mwana tondũ ũtikĩrũkĩkia rĩrĩ kamĩtwo nyondo-inĩ rĩ rĩu no rĩo tu rĩraigwo imagine rĩo rĩrarĩa mwaki rĩrika ona kũrera mwana ũtuĩkĩte very expensive nĩ acoka mwana ũcio agakwagĩra gĩtĩo
kana ukamona akihorwo mbica cia guku irabu-inĩ no urahorwo mbica kũu ũguo atĩ ane dancer irabu-inĩ icio no kũu araire metha igũrũ atĩrĩrĩ Raido biriji. Kendo kĩngĩraiga. Nĩ iria rĩa mwana. Rĩa nyondo-inĩ. Nyina araira gĩkama ũtukũ. Na tondũ nĩagũthiĩ wĩra rĩ. Nĩarathiĩ wĩra. Agatigĩra mũirĩtu akarĩ kaigwo kũrĩa freezer-inĩ. Gakahiũhagio hanini mwana ageka atĩa? Akanyua. Tondũ ndahũrĩte mĩeri 6. Gũtirĩ kĩndũ kĩhiũ gĩkora rĩu ĩyo fridge. Ahũra mĩeri 6 arĩaga irenge. Ona nyamũ icio irakĩhorio rĩu. Angĩkorwo ndũrĩ na mwana mũnini gwaku rĩ. Ndagũra tokeni ciagĩire goro ĩ. Ndagũra maũndũ mamwe by the way mathiĩte maigũrũkĩtie. Ona kũndũ kũingĩ by the way ũrakora atĩrĩrĩ. Fridge irahorio ũtukũ. Yes. At night. Mũgĩkoma mũkamĩhoria. Na tondũ rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmi kiuma ona no kone iria rĩa kũruga cai. Wa rũciũ rĩngĩ korwo harĩa ũrĩrĩ hatirĩ na nduka hau hakuhĩ. Exactly. Rĩu nĩ ũgeka atĩ nĩ ũgatiga yahorio ũtukũ rũciũ rũcinĩ na nĩ fridge cia thikũ ici nĩikoragwo ciĩ njega tondũ nĩikoragwo na mwena wa freezer. Nĩ mwena wa freezer. Wahoria fridge ũgaikia kĩrĩa kiuma fridge nĩ freezer thĩinĩ. Ũgaikia freezer thĩinĩ. Gĩgathiĩ na mbere kũheha. Gĩgathiĩ na mbere kũheha. Kenya pa mũkorano. Ũrarĩhaga mbirũ ya matano. Ate ũrathiana matano mweri. Ũkarĩa matatũ. Mũndũ anjĩrĩte na nĩ kahinda by the way. Anjĩrie thitima ciake ciothe ciũka 250,000. Yes. Every month. 250,000. Rĩu ndĩramuongereire igana. Harĩa tũkirĩte ũguo rĩ. Nĩ ndĩmuongereire igana since then. Yes. No nginya korwo ararĩha kĩndũ around 350. Na icio nĩ thitima theri. Nĩ thitima theri. No ũngĩikara na andũ aya ũiguaga ma technocrats rĩ. Aya mekaga tũmathabu tũrĩa twathĩ-inĩ rĩ. Nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo we ũmenyerete kũgũra thitima ya ciringi 5,000 gũthiĩ na igũrũ. Atĩ ũkĩgũra rita rĩmwe ũgũraga 5,000 gũthiĩ na igũrũ. No ũngĩgũraga ciringi 500 kana 300 maita maingĩ rĩ. We ũgũraga nyingĩ rĩ. Nĩ thiraga token yaku heagwo tũnini. Ũkĩra ũyũ ũragũra tũnini. Hathiaga atĩrĩrĩ. Ĩkagwo hau ũguo itarĩ ndanyita. Eka ũndũ kangĩ ingĩenda gũkũhĩgia hau. Kenya Power rĩ. Angĩkorwo nĩ hũthagĩra unit 100 gũthiĩ na igũrũ rĩ. Mamenya wĩna indo. Mamenya wĩna kĩrabu gwaku nĩ ũrahehia njoi. Makũrĩhagia goro. Tokeni yaku yũkaga ũngĩgũra 1,000. Ũngĩgũra 1,000 ĩgũkwa unit ya round kĩndũ ta 45. Haya ũrĩa ũngĩ nake rĩ. Ĩgũkwa kĩndũ unit 35. Ũrĩa ũngĩ na 1,000 yake ũtahũthagĩra unit 30 kwambata rĩ. Nake ĩkũmwe kĩndũ around 50 kĩndũ hau ũguo. Na goro o 1,000 ĩrĩa we wagũra. 1,000 wagũra nayo. Ũrumia generator ũcoke ũthiĩ wakie instant. Ũrumia generator yakira. No koro ya 3 phase. Ugaga mwenywe lenyo mweko. Koro ya 3 phase. No generator izwana ati uraje bogo. Ndegiakia instant. Ndegiakia instant. By the way erutaga thauti njoru pio. Egekua. Yes, ega murenda kunjuraga. Nibwakitie kanyamu kau. Igoro agicoka korwo na wandikite kiria. Airetu akua wira wandikite baruya. Nĩ wandikite. Yes. Nĩ methamba maita merĩ. Acio nĩ metha na marethamba na instant. Ũrĩa watoke ni rarĩra thutha thikũ 3 nĩkĩ methambaga piũ. Aleo kena igwĩte wandĩkĩtwo gwakwa ĩ. Nguo nĩ ũndũ wa gũkĩra rũcinĩ kũhũra tene na maĩ nĩ mahehu rĩ. Ahũraga na instant. Instant akagũre maĩ maraikĩra. Instant. Akahũra nguo na maĩ mahiũ akenete. Ũcio agĩgwo gũtwarwo kamĩtĩ direct atakũgerio kwa jaji. Niĩ ngakora atĩrĩrĩ ũrekĩra wekĩra ciringi 1,000 o moguo ũkerwo atĩ ningĩ tokeni nĩ yarĩra nginya ũgathiaga gwa Kenya Power kuga atĩ nĩ marakũiya ũthiaga rĩrĩ umaga na mũtumia waku rũcinĩ mũgacomoka mũirĩtu akaingĩra babu. Yes. No kone kana kamwe mwena kone kwa gicikene cie thukuru na gatiũkĩrĩte athiĩ gwĩthamba by the way. Yes. Na maĩ mahiũ kwaja aikaraga nginya thĩ kũu. Yes. Agethamba mwana agokĩra wanyita ogera ngĩruma mathaa cigana 3 ũguo ndokĩra ogera mathaa 3 rĩ akĩmwairio agaikara nake ithaa-inĩ rĩa 5 rĩ ana ningĩ akaigua toro agacoka na nĩ ũkaumĩtie nja gagote riũa wanyita nake akarigana nĩ ahũrwo nĩ rũkũngũ nja agacoka sawa instant. Kenya Power kamenya wĩra gũcinĩrĩra gwaku.
ai gogo ni gutoka ago ni gutoka ni urari ari ngo sinero asinera na wina kiganda nyumba ni mamenyaga mararora uri uracigura yes makamenya we ni uragura makiria ma units tare ure let's take for example kwe mezi maguraga ngiri every week yes ngiri every week ugiuga ngiri ukorera heo na 35 ugihorithania times 4 nona no 25 yes kenya poega kiro gwekera na uyu ni aracinirira uyu ugwake muciiri kana ena kiganda gia guthondeka njohi eka undu areka yes na kindu gitagwo thitima token yaku igiuka hau ni we nyihagira igiuka na ya mundu we gatundu gwito ate mami no thitima tu gutare kindu kingi na ga TV ndari undu ungi igoci tofauti ona mungigura the same amount aya mwire tu ni agithamba rita ria keri na githira gucoka ningi ethambe hwaini riu mwoka nigetha agakome ethamba macio matatu ciana ciaku nacio igoka igatonya instant iwona ciauma thukuru ni cihana mbiri gatonya instant yes wina ciana ithatu wina ciana ithatu othe magatonya instant na matiragithamba othe me hamwe anyita na nduramarora ndaika cia gwithamba magethamba ona we nduri ku yes haya mutumia nake akaingira ithaini riangi ria thae moini nake agekatia ageingira instantini we waingira thaa thita tondu ukiri kigwari we no we honokagia thitima kuu we no we honokagia thitima kuu utire mundu ungi tondu we ndugwikatia ndugwithamba no nyamu uyo muci wothe wina kindu kiretwo instant ucoke ukorwo wina andu tacio atano marethamba ai they know what we are talking about yes ni maramenya wega kire turari horo wakio tondu na no by the way wena cora icio turari horo wacio ngogethera muthuri wetagwo Rutino acio ruta mawira macio yes nginya mai mahiu makuhiuha macora ni mwaga gugwikira nyamu njaga muno na ndagagwikira ta ici turingagwo nacio nyamu turingagwo nacio eiguaga hewa we ukeigua hiuagia mai kwa hiuha ati kugiaga gucenia kario wogu ya mutirethamba namo na umecuritie kuria iguru mundu nago itangiria mbuli acora kuria iguru na ndakario akarite wega ona yagikia ndiho no kwaya my tare doubles agia rathi wa moria no jomekagira mundu nyamu icio makwiraga atiriri he undu tungime connect twikire hita kuria thiini twikire hita kuria thiini ukahuthagira utari riua akahuthagira thitima na ni ororira na ni thitima ororira aya muthuri murata witu twikagirira kuria gwitu etagwo Njoroge Ndamari akorwo kuria nyama kima ona kene akagira nyamu njega we ugakora ona hingura kwina heho ri niguo ndirabatara ati uguo uterwo ati anga wambo connect na haria mundu ndanaigua uguo ati wikire hita ku thiini kwina irongire irenda o utheri tu utheri guo mwenyewe yes no kwiriri kwi ona ngimithikiriria wega ri kwina heho ri ndukuigua kiinaina ni terari akigwa tari yuye mai utari uthitima ciorete amothe yuye mai taru nwari kana ngiribo kurari na heho ngiribo heho yambiriria kuma mweri wa 3 he hingo ha kwagire heho ihinda iraya muno no kegiuka muthuru anjiria atiriri na mwe yakwa ni ngomeruta iguru ngimuria niki akija ati athire ribu ria kwagire heho mutokie ro athire ribu na kwena rio roro gikia ndiho oge michokone maye macio atere kwa riwa ona ngike tumbe hau yes wiki tumbe hau nere kuhia ria musamuko kore ari hehu by the way oni urari nduri kindu giothe ugenda kia musamuko by the way ikorwo igicamuka yenye kwena riwa kwena icio ciroka riu cina technology ici njeru ya kiriu cia kiriu ati bata irabatara o utheri na gukorwo kugia kariwa muthenya umwe ri ona kugikara wiki ngima gutari na riwa ona kwena ingi irathondekwo by the way ocio cienyewe ri handu akuiga mitungiri kuria iguru ri manyamu maragwo guku thi uguo ri maona maritwo ri makahiuhia mitungi ikoragwo ikiria
special makahiũhia rĩu mĩtũngi ĩyo kwĩna mĩtũngi rĩu handũ ha mũtũngi ũhage kuona kũrĩa igũrũ handũ ha wĩkĩrwo kũrĩa igũrũ rĩ okora kũrĩa igũrũ no makometio tu namo hena ũrĩa nĩ mahĩtũkagĩra maĩ manyamũ macio makĩhĩtũkĩra maĩ ũguo rĩ makahiũhia mĩtũngi ĩna gũkũ thĩ ũgethamba wega mũno mwena ciana ciaku andona mangĩ embrace na soreo rĩ rĩu Kenya Power haha ũigua atĩ nĩ moka makwĩra atĩ marengera mwaki gĩkĩngĩ igũrũ rĩ no matige kaũndũ kau no matige magakwaragĩria mũkaranagĩria tigũka atĩ agoka tu mũndũ agoka atĩ akahamba gĩkĩngĩ-inĩ na akarenga thitima na gũtarĩ kĩũria arenda kũrio no rĩu tũtikwaria mũno tondũ mũndũ gĩkĩngĩ nĩ kĩao na ayo makoragwo magũithĩtie rĩ ona ũngĩmĩrora wega tiga nĩ gũthoma mũtathomaga rĩ nĩ product of ngoragwo yandĩkĩtwo product of KPLC kwandĩkĩtwo property property of KPLC yandĩkĩtwo mita wenye nĩ nyandĩke indo icio ciothe ũrĩhagĩra icio ciothe ũrĩhagĩra rĩ ikoragwo ci ciao na ndĩ nao makĩra matũrehagĩra na indo icio ciao nĩ tũrĩhaga na tũticeragĩrwo ũrĩ kũrĩha twaceragwo ũrĩ kũrĩha ona matibataraga kũrenga rĩu no rĩu rĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ nĩ wakĩmerera mũthuri wakĩmerera reke maũndũ marathiĩ macenjetie ndona by the way nginya tũrambĩrĩria kũ embrace kĩrĩa ngari ici iria cia kĩrĩa ici cia gũcanji cia thitima ũgathiĩ wa ngari wathiĩ nayo harĩa arũgama rĩ gwaku harĩa ũmĩpakaga rĩ ona Kenya Power ĩrakiugire kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩreka by the way Kenya Power nĩramba kũgũra ngari ciayo ya haca ciayo macoke kuma hau nona toguo wonaga inyũrũ cia betũrũ matwĩkĩrĩre rĩu nyamũ ta icio nyamũ cia kĩrĩa cia kũnyuaga thitima ũgathiĩ wĩ ũkomĩongithia hau kongera hau ũkarĩhwo rĩu na tokeni ũkĩrĩha hihi ũkarĩhwo na unit ũkarĩha na kũringana na unit iria weka atĩa wakĩnyua kĩndũ kuona maita mekũhũtha mũno by the way ona tũgĩthianga rĩ tũgĩthianga ũrĩa ndĩrona rĩ tũgĩthianga tondũ tũgĩthiĩ kũhunjia twenditha na harĩ ona ũhoro ũcio wa even 2020 I think it was 2022 2024 nĩ harĩ kaũndũ kau gakuga bũrũri wa Kenya nĩ wagũkorwo wambĩte rĩu kũ embrace ona kĩndũ tũragĩta electrical vehicles ciambĩrĩrie gũka no he tũkĩte twĩtagwo leaf ndĩka nĩ tũiguaga kwĩ ngari nyingĩ mũno irahũthĩra kĩrĩa nĩ nyũndĩ cikora harĩa haha hetagwo Mountain Mall hau thutha he handũ ciongithagĩrio na hau ĩkĩnyua kĩrĩa electricity ona TRM na hau thutha ũngĩthiĩ parking yao ya kũrĩa thutha rĩ nĩ gũkora handũ cikoragwo icio cia thitima thĩna citikoragwo na makanika gathũka menyera gwĩkara nako athũka ũrĩithagĩria ngũkũ Bari mathoma betiri ĩna goro gũkĩra ngari